Stano ndo gemage kurigithia kama taona undu munene kana kama tatindagira maundu marage kana yani feelings cia riangi niki tathikiriria no na Auntie Jemima oyo umwe Auntie Jemima we ajira tiriri ndwara tuna occasion ya family tuthie nigetha ndikaoneka ta itareke twatari arata one ni ndu agweta turima ni ithu acio nginya kore occasion irari twathie ri haya faiga njira ri weri ni ndikuoneka ta ndikuoneka ta ndire mbere ngira irio ariwe na niwe ndwarire aya ndituwage no kuhangira one gudamure ha ni ndoigate ni tonde hoteire ri ni ndigwetu anyakiegai reke ngira gitoero ha Auntie Jemima ndagikarite hau uguo turarugamite tugutira na ite harare hogite kimwe tu haya irite irare thiru itanite irare thiru harare hogite kimwe kora tukani ndona kata ni mugani muno oi ona ko ndina kamwire kanini njikare thi na ndona Auntie Jemima ri ndarakena akona katimukenu kwa kana tatigitire wege keno ni na teka te ndikara thi tukiaria ri ukona titaenda kujariria niki agwandete kwaria ni mwari muno no ndakirigwa atiri mundu uyu ri ndimurehire kwao na nginya ndimurehire fea ndoima haya no amurehire ni murehi fea no ni haya ndamira Auntie Jemima iko gwe nyitira bagi noi kiuka fatadikete ucokete idokete gikaro okeshono irathi na mbere atutigite ani tutinie keki irari yake ya dina menya iguo nake ni ucio ndathi fata ndacoka ri ndakwa na ikarira giti giakwa ndamenda coka ai ukiriria giti we adurite kana giti ngumita na kio mucii akuruma guothe aduri kana ngumita na giti mucii atako ni giakwa ri joe nyinukie oi mai egwika uguo niki nigo ndarigirwo arabu ndakinya uguo ri au ri kuma fata abire kwa ndarangeithia tata ndui tukugeithia ndarigo mundu ukanda kungua ata araregera giti na araregera ona tutinainukania ni ndamutige kuna ndainuka Auntie Jemima oyo umwe ndirakora atiriri andu maithero na matithaka